Nĩ mũrũrũngano wa aruti a wĩra kaunti-inĩ ya Nairobi ũkĩingĩra thikũ ya kerĩ kũrĩa aruti a wĩra maumũrũrũkire wabici-inĩ cia kaunti ĩno na kwerekera ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici-inĩ cia SRC gũtwara mateta mao. Na thutha wa gwĩkinya wabici-inĩ ici na kwaga mũndũ ũngĩ mang'ethũka na maihũrirwo nĩ matũkũ maingĩ kũrĩa amwe maitire maĩ ma gĩko rĩingĩro-inĩ rĩa wabici ici, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire nditimarano nene gatagatĩ kao na maabitha a borithi. Aruti a wĩra maugĩte thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩharĩirie kũmarĩha nyongerera ya mĩcara, ĩndĩ kamĩtĩ ĩno ya SRC nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene marĩhi-inĩ mao. County government ya Nairobi through Mike Sonko nĩ augire mũcara ũcio no nginya tũrĩhwo, na makĩandĩkĩrwo ro rĩngĩ kũrĩa maugire nĩ magwĩtĩkĩra gũtũrĩha, no gũgĩkinya mweri 28 Januari makĩandĩka marũa ma gwĩtana mũcemanio Pan Africa Hotel kũrĩa matahotire gũkinyanĩria mwĩtano ũcio. Twakinya kũu nĩ maregire na makiuga matikwaranĩria na county government management ya Nairobi. Kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩno, thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩthiĩte hathara ya mamirioni ma mbeca kumana na wagi wa andũ a gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya kũngania magoti honge-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mehĩtĩte kũhotomia mĩhang'o yothe ya ũtungata wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno nginyagia rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ya SRC kaiũkie na gũkinyanĩra ngirimiti yao kũringana na watho ũrĩa wakorirwo ũkĩrekererio nĩ igoti. Mweri 20 2018 mweri wa 10 igoti rinene rĩa Industrial Court nĩ rĩahotire gwĩkĩra kĩrore mũcara ũcio na kuga nĩ rĩetĩkanĩra na mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire thĩinĩ wa kwarĩrĩria mĩcara ya aruti a wĩra a kaunti. Mũrũrũngano ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa gavana wa kaunti ĩno Mike Sonko kwĩra aruti a wĩra thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ, ĩndĩ kamĩtĩ ya SRC ĩgakorwo ĩtagĩkĩrĩte mũkonde nĩguo mahote gũkĩamũkĩra. Aruti a wĩra kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ merumĩte kĩni kwaga gũcokereria wĩra na kwamba hema wabici-inĩ ya kamĩtĩ ya kũramata mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga atĩ kwa ihinda iraya nĩyo ĩkoretwo yogometie nyongerera yao ya mĩcara. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.